Itũũra-inĩ rĩa Bobo mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo Tabitha Wanjirũ arahurũkirio kũrĩa arũgamĩrĩri a ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ciũrĩtie thirikari gũtigĩrĩra mũirĩtu ũcio nĩona kĩhoto gĩake. Tafadhali honge citũ cia thirikari haha na ti gũthaithana tũrathaithana nĩ kuga tũraiga mwĩtĩkĩre itoi ici cikorwo cikĩrutwo ũthuthuria ũkorwo ũkĩrĩka nĩ gwetha makorwo me mũhiano kũrĩ arĩa angĩ mangĩkorwo magĩthugunda gwĩka ciuko ta icio. Mwena-inĩ wao atongoria atumia kuma Nyandarua matongoretio nĩ Grace Wamuyu kuma Oljororok maugĩte matigwĩtĩkĩra ngero ta ici ithiĩ na mbere na kũhanĩka, makĩenda ũthuthuria ũtabanio na ihenya o ũrĩa kwahoteka na arĩa matabanirie ngero ĩno matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ingĩhoya wabici ya thirikari ũndũ ũyũ ndũgateanĩrio, na tondũ nĩ twathika Tabitha gũtigatuĩke atĩ twamũthika kĩhoto gĩake gĩatuĩka nĩ gĩakinya mũico. Twĩ ta atimia no tũkũrũmĩrĩra tũkinye kinyagia tũmenye atĩ Tabitha kĩhoto gĩake nĩ kĩoneka. Ũrĩa wĩkĩte ũũ tũgũtindĩka na gũtiramakania nũ kana nũ, ũndũ ta ũyũ ndũgacokerwo rĩngĩ thĩinĩ wa itũra. Njiarĩirwo gũkũ, ngarererwo gũkũ, hũthĩrĩte bara ĩyo mĩaka mĩingĩ mũno, tũtirĩ twaigua ũndũ ta ũcio, nĩ rĩa mbere twaũigua na nĩ twaũkũmithia na njĩra ĩmwe nene mũno. Wanjirũ oragirwo arĩ thabarĩ-inĩ yake kuma thukuru ciumia igĩrĩ hĩtũku kũrĩa ambire kũnyitwo kĩa hinya na thutha ũcio akĩũragwo na mwĩrĩ wake ũgĩcoka kuoneka ũtetwo mũgũnda-inĩ ũmwe. Ane tumĩre tuge gũkũ gũtigũkua mũndũ ũngĩ, tũrege ũhoro ũcio atimia tondũ tũtirĩciaraga makoraga, tũtirĩciaraga mageka atĩa? Nĩ twaregana na ũhoro ũcio na nĩ twaũkũmithia na tũrauga thirikari, we need you people to address this particular issue. Kũrĩ rũhonge rũrĩa rwĩgiĩ ũthuthuria wa maũndũ maya kwĩragwo justice delayed is justice denied. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa makuoya kahinda karaihu kwaga gũtwĩra nũ wĩkĩte kĩhoto mehia maya, noguo mwana ũyũ akwaga kĩhoto gĩake. Na niĩ nĩ ingiuga tũrĩ ta andũ a itũra ũndũ ũyũ nĩ tũkũrũmĩrĩra angĩkorwo thirikari ndĩkuoya ikinya ũrĩa kwagĩrĩire, angĩkorwo arĩa makonainie na ũhoro ũyũ na ũthuthuria ũyũ nĩ makwĩgucia, ona ithuĩ nĩ tũkuga rĩu ona ithuĩ twĩna kĩhoto na nĩ tũkũria arĩa tũcagũrĩte marĩ itĩ-inĩ, twamacagũrire matuĩke mũgambo witũ, nĩ tũigue makĩarĩrĩria ũndũ ũyũ tondũ wakinya kwarĩrĩrio nĩ atongoria ona rũhonge rwa ũthuthuria naruo no rũkũhanyũkia ũhoro ũyũ. Atongoria aya maugĩte rĩu marĩ na hahũ ĩgiĩ ũgitĩri wa ciana ciao hĩndĩ ĩrĩa irathiĩ na kuma thukuru kuona ciaya gũtharĩkĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.